Riboti cia matuka manene ma kuenderio ta supermarkets makoretwo magithoga githari kia nyama citigite muingi na ciuria nyingi, no thirikari niyambikite mugururio wa kubuthura maheni maria makoretwo nyama-ini. Minista wa ugima wa mwiri Cecily Kariuki akiaria kaunti-ini ya Kajiado riria amukirire mihuko ya njanjo itiganite, arauga mundu wothe ukuruhanite njama-ini cia kuraga akenya kahora ndakwirisha guoko kwa watho. Aria marakorwo makiendia nyama ici ni megukorwo magitwarwo magikinyio mbere ya igoti niguo magitumenyithie ni moi niki marendia na ko ni marendia ni moi kana ni wega kwendia. Ikinya rĩa mbere rĩrĩa thirikari nene yoete nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti ta Nairobi na Machakos na kũhinga wendia wa nyama supermarket-inĩ imwe, no mũbango mũnene nĩ kũiga nyambo iria ikũhinga arĩa othe marakunyanĩra irio cia nyama. Gavana wa Nairobi na gavana wa Machakos nĩ marokire maroya ũhoro ũcio na hinya tani kũrĩa ũragũra irio cia kũrĩa koragwo we mwene wĩ makini ũkarora ũkeuria irio icio kiumĩro gĩacio nĩ kĩrĩkũ. Ndawa ya sodium metabisulphite nĩ njĩtĩkĩrie ũmenyereri-inĩ wa nyama ndĩgathũke na ithimi cia gramu 500 harĩ kilo, no ũthuthuria wa mwanya ũhithũrĩtie endia amwe a nyama maragarara watho ũyũ na magana ma maita. Thirikari rĩu ĩkĩhĩta kũng'ethanĩra na ũragania ya no kĩrĩa ona makĩria hinyĩrĩirie nĩ kũmenya kĩrĩa ũrarĩa na njĩra ya harĩa kiumĩte na ũrĩa kĩharĩrĩirio. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.